Thengi muno ndakwa mukeraga ndi guku tauni-ini ya Nyahururu na guku ni kaunti ya Laikipia na ndereti njega ya umuthi igi bara cia kimucii ona njuragano cia magigi ikoretwo ikihanika matura matiganite guku bururi-ini na ni bara ikoretwo ikiariririo kundu gutiganite ni honge cia thirikari, honge cia andu kiumbe ona makanitha na iteguthie muno haha ndina mutungatiri wa kanitha wa Catholic wa guku Nyahururu. Hihi no ngunyite ugeni guku kwa Inooro TV tabarira-ini ni uge waku, hihi no wambiri na maritwa maku na utaririo itemi ria kanitha rikoretwo rihana atia uhoro igie bara ici cia kimucii na njorano ici cia magigi? Ni wega, maritwa makwa ni Father Paul Maina, muteithĩrĩria thĩinĩ wa Cathedral Parish ya Nyahururu, na ni uhoro wina kĩeha na magigi maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkuona njoragano cia kĩmĩciĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũkuona andũ mendanĩte makinyĩte handũ mekũrũa, na ndĩrehaga mbica njega tondũ kĩrĩa gĩothe kĩrekĩka nĩ gĩtuĩkaga gĩa kũhutia ciana ciao na ũtũũro wao wa thutha-inĩ, na koguo ĩga create trauma, na thĩinĩ wa trauma ĩno ĩgũkũra na mwana ũyũ, na koguo nĩ hinya mũtugo ũyũ ũke ũthire tondũ mwana wa kahĩĩ angĩona ithe nĩ arahũra mũtumia wake, onake rũciũ no agekora akĩhũra mũtumia wake, na mũthuri ũyũ wahũra mũtumia wake mbere ya maitho ma mwana wake ndakahota kũmũkania hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio ageka gĩko ta kĩu thĩinĩ wa mũtumia wake. Na koguo twĩna ũigĩrĩrĩki mũnene mũno ta bũrũri na ta kanitha na ta andũ kĩũmbe kunyitanĩra na nigetha tuhote kuhurana na bara ici. Wa mbere no nginya tuthomithie andu aitu niki giki kiratuma bara ici cioneke, kana tuge kĩrĩa gĩtagwo the triggers, niki kiratriga maundu maya. Wa mbere hena expectations cia muthuri, matanya ma muthuri maria ringi matirakinyanĩra, hena matanya ma mutumia maria matarakinyanĩra, hena matanya ma ciana maria matarakinyanĩra, kwina maundu ma economical crisis, ugakora andu matire no hoti ucio, ringi mutumia kiria arenda gitingioneka, muthuri kiria arenda gitingioneka, na koguo magaturn into each other, magekora ni mararua. Atariu ni njui kanitha ni gukoragwo na ikundi itiganite, kwina ikundi cia thuri, cia atumia, cia yuthi ona cia ciana. Hihi ni mukoragwo na arutani mangikorwo makiariria andu acio kuria macemania? Nĩ tũrĩ na andũ thĩinĩ wa ikundi icio, nĩ tũrĩ na thuri counselors na nĩ tũrĩ na atumia counselors mangĩhota gũtara, atarani arĩa mangĩhota gũtara athuri, mangĩhota gũtara atumia, atarani mangĩhota kũrũgama na ikundi ici. Na ta ica ikuhĩ nĩ tũrarĩ na athuri, igongona rĩa athuri, na nĩ marĩirio igũrũ rĩa thĩna wa meciria nĩ mũtarani ũmwe kuma gĩkundi kĩmwe gĩa kanitha gĩtagwo gĩa St. Martin, na nĩ mamerire mathĩna ma meciria mekuo, na koguo no nginya tũteithie andũ aitũ nigetha mahote ku overcome. Twĩna andũ aingĩ mũno me thĩinĩ wa kanitha, atarani aingĩ, ona batĩrĩ no atarani, na nĩ mekũhota kũmateithia nigetha mahote ku overcome mathĩna marĩa mangĩkorwo menamo. Thengi muno nguhoya tukinya ho ni undu wa mahinda toguo wathikirie kuma kuri Father Paul Maina ni ati mathina maya ni mako maumite o micii-ini, na andu aria makona macemanagia na mathina maya no magakoraga kanitha-ini, na uguo ni andu mabataraga ona utari wa mwanya na kwaragirio kaingi. Ni undu wa mahinda tukinyie hau handu-ini ha tabarĩra ya uge waku kuma guku tauni-ini ya Nyahururu, guku ni kaunti-ini ya Laikipia. Ni njitagwo Peter Mwangi.